Ciumia nini thutha wa aruti a wĩra a Posta kũheana notithi ya kũgoma magĩtetia mũcara wao, rĩu aruti aya a wĩra nĩ matabanĩtie mũgomo kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, Nyeri, Nakuru na Eldoret irĩ gatagatĩ ga kũrĩa aruti aya a wĩra magomete. Maugĩte matikoretwo makĩamũkĩra mũcara kahinda-inĩ ka mĩeri 5, ũndũ ũrĩa ũtũmĩtwo maritũhĩrwo nĩ thogora wa mũtũrĩre. Na hata sisi tuko na right. Wanafikiria watoto wetu wanaenda shule na nini? Hakuna chochote tuko nacho. Tunabaki hoi hoi. Nyumba zimefungwa, watu wamekaa nje. Watu wengi wetu ni wale wako na pressure kwa ajili ya mshahara. Wengine hawako kwa ofisi. Wengi wamekufa kwa ajili ya stress. Tutafanya nini? Maugĩte ona thenge yao gũkorwo magĩtwara mateta mao kũrĩ thirikari, gũtirĩ ikinya rĩoetwo, ũguo matirĩ na ũngĩ wa gwĩka, o tiga kũgoma nĩguo mathikĩrĩrio. Tugeretie juu chini, twaikara na othi, tukarĩrĩria ũhoro ũyũ wothe nĩ ũremete. Rĩu nĩguo ndamera atĩrĩrĩ, punda amefanya nini? Amechoka. Ona kũrĩ ũguo nĩ morotete ũrũgamĩrĩri wa Posta, makiuga ũrũgamĩrĩri mũru nĩ ũmwe wa marĩa macũngĩrĩirie mathĩna maya. We have several managers and I don't see what they are doing. The other time it was giant, but for now it is not giant. So I think the top management should be reduced from up to down. Yeah. Because they are doing nothing there. Unaangalia mtu ati manager EMS, manager mails, doing what? Makiria ma aruti a wĩra 2,500 merũmĩte kĩni kwaga gũcoka wĩra, okorwo mateta mao matikũrũmbũiyo. Matatũrĩhĩte mĩeri 5 mĩcara. Gũtirĩ wĩra tũraruta, reke management marute wĩra. Tiracoka wĩra nginya rĩrĩa tũrĩona matũnengera official na ũrĩa marenda gũtũrĩha. No promise tũtirenda, citara make sense. Oho, mahoete thirikari nene kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũhonokia rũhonge rwa Posta, hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩho mathirĩ mao mothe. Kuma 2015 rĩ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, tũtikoragwo na pension. Na niĩ ndirĩ ndona kamboni ya thirikari ĩtarĩ pensionable. Nĩ twatunyirwo pension, gũtirĩ kĩndũ tũrĩ, tũtiheagwo mĩcara, gũtirĩ ũrĩa tũkoragwo, tunakaa tu. Na wĩra nĩ tũrutaga, tũrokaga gũkũ o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdulhakim Gacago.